Githurano kinene giukite kiri uraihu wa mĩaka na kuma ũmũthĩ. Nona thengia wao Mehariria ma githurano giki maroneka guthie na mbere kunyita thinga. Atongoria na ciama cia Uteti igithie na mbere kwarĩra ndama ciao niguo gutigĩrĩra 2022 igikinya matigakirio wara. Mwambiriirie wa kiumia giki hĩndĩ icera rĩa munini wa mutongoria wa bururi Rianiriria Ruto mwena wa gĩcũa-inĩ. Kĩhĩri kĩa atongoria aingĩ arĩa makoragwo megemeire mwena wa mũng'ethanĩro nĩ manĩrĩire gũkamunyita mbaru 2022. Tuamueni safari hii tuwe kwa serikali na hakuna serikali nyingine, ni ya William Samoei Ruto. Lazima mtu akikufanyia wema turegeshe nini? Sijasikia turegeshe nini? Na wema unakuja 2022. Sisi matembezi yetu tumeyaweka wazi. Tutatembea na naibu wa rais katika jimbo zima la Pwani kuhakikisha yale malengo yake ambayo yuko nayo ya maendeleo na malengo yake ya mbele yote tumeyakamilisha pamoja. Icera rĩrĩ ona gũtuĩka rĩgwetetwo tarĩ ũthii wa na mbere. Ataramu aingĩ a Kĩũteti marĩkuruhanĩtie na igeria rĩa Ruto kwĩmathĩra kĩmwe kĩa icigo iria cioĩkaine kũnyita mbaru mwena wa mũng'ethanĩro. Ũndũ ũrĩa ũroneka gũthiĩ na mbere gũciara matunda kumana na ũnyiti mbaru ũrĩa aiyũkĩtie kuma kũrĩ atongoria mwena ũyũ. Gũkũ Ruto akĩoneka gũthiĩ na mbere gũcokanĩrĩria timu yake ya 2022. Atongoria angĩ arĩa manyoteire gĩturwa gĩkĩ nao matitigĩtwo toro. Gũkũ ciama cia ANC, Ford Kenya na Wiper cikianĩrĩra gũthiĩ na mbere na meharĩria mao ma gĩthurano gĩũkĩte. Ford Kenya is going to be very strong in terms of organization. It's going to be very strong in terms of candidates for all the positions, and it is going to present a presidential candidate for the Republic of Kenya. Umwe wa mahĩtia marĩa NASA yakuruhanirio namo mbere ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ kuoya ihinda iraihu magĩgakinyanĩrio ũrĩa ũkarirũkia bendera yao. Rita rĩrĩ makĩoneka kwambĩrĩria gwĩbanga rĩtene nĩguo gwĩthemana na mahĩtia ta maya. Itua rĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũnyitanĩra na thirikari na kũnina ndũgamano cia gĩthurano kĩhĩtũku ategũkuruhania aruna ake thĩinĩ wa NASA rĩonekire kũhũrĩra mũcumarĩ wa mũthia ithandũkũ-inĩ rĩa ngwatanĩro ĩno ya NASA. Aruna ake rĩu makĩoneka kwambĩrĩria thabarĩ ya 2022 hatarĩ kũmũkuruhania. He pronounced and Kenyans heard that alikuwa amebaki na risasi moja. Akapiga piap. Haikumiss. Hiyo risasi piap. Risasi ikafanya kazi. Badala yeye kuwa mtulifu, achukue kile chenye tulikuwa tumepata mawindoni, akatuambia tuko safarini tunaenda Canaan, kumbe Canaan yake ilikuwa Harambe. Ngiribotera Kameme TV, jitagwo Mwaura wa Gunya.